Naomba tumkaribishe kwa arĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na wagi wa mawĩra na gũteithia mbeũ njĩthĩ kũgĩa na njĩra cia kwĩmathĩra ũboco wa oro mũthenya. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩkinyanĩirie mũbango wa kũheana macini cia kũruta mawĩra ngũrani kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Akiaria hĩndĩ ya kũheana macini ici mwena wa Ole Kalau, gavana Kiarie Badilisha nĩ ahinyĩrĩirie ayuthi arĩa magunĩkĩte na indo ici gwĩtĩkĩra gũcihũthĩra na njĩra ĩgwete nĩgetha megune mũtũrĩre-inĩ wao. Department ya youth make training ya proposal, make training ya kũhingũra kambuni, make training ya tendering process nĩgetha youth aitũ na atumia ma benefit he mawĩra mau. Na nĩ ngarora to kambuni ya youth nĩkwenda kuonana kambuni ya youth rĩ mũyuthi ũcio nĩwe ũ. Badilisha atarĩirie thirikari yake ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere yarĩ gũteithia mbeũ njĩthĩ kwĩgwatĩra mathomo thukuru-inĩ cia kothi cia moko, akĩranĩra gũtura mĩeke makĩria ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Mawĩra marĩa maheagwo mbeũ njĩthĩ na atumia na andũ arĩa makoragwo na mawathe Nyandarua twĩna mo 30% na budget ĩrĩa ĩrathondekirwo ndĩrerire MCAs na tũraiguithania no nginya mawĩra 30% mategwo kando. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ okereire andũ arĩa makoretwo magĩcogera mbeũ njĩthĩ Nyandarua makĩmera maregane na ũtongoria wake. Badilisha akiuga atongoria othe Nyandarua mabatiĩ kũrĩmĩra ũrũmwe ĩndĩ ti kwambia kũruithania mũingĩ. Na agacoka akauga atĩ pairĩtire mĩrĩa tũraheanire atĩ nĩ corruption. Jameni, hĩndĩ yao marega kũheana nĩ kĩrĩa kũrĩa marĩaga mbeca icio. Nĩ pia grasi ĩrĩa tũraheire arĩmi aitũ nĩgetha mongerere iria atĩ nĩ corruption nĩgetha mahũre thirikari. Na mũndũ areta GNC no cio ona ti JX ona ti JJ ndiramenya ĩngĩtwo atĩa. MCAs a mbunge ya kaunti ya Nyandarua nĩ matũgĩrĩtie tabarĩra ĩno makiuga marĩ na mwĩhoko mũtũrĩre wa ayuthi aingĩ nĩ ũkũgacĩra. Kuma ũmũthĩ he mwanake he mũirĩtu ũkũhota kũrĩha mwana wake school fees na kĩongĩ nĩ akũhota gwĩthomithia kumana na equipment ici waheana. No njũrie minister wa agriculture nĩ wega tũgerie kũnyitanĩra na department ĩno ya youth nĩgetha na youth manjĩrĩrie ũhoro wa agro farming, agro business. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ole Kalau kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.